maria tukuhariirie INooro Hwainĩ. Igoti kurugamia kwa ihinda kinyanĩria wa watho wa kigina kurumirira shira wa Senator Omtata. Until they come back to me to tell me we meet that threshold, hii salaries yetu itangojea. President kurugamia nyongerera ya mushara wake no ofithagia nene thirikari-inĩ. Arimi aithĩinya gũtabania mũrũrũngano makiuga matire mararĩhwo mwaka mũgima. Borithi kuharagania mũrũrũngano wa mũingĩ ũgĩtetia kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Nĩ tarĩki 30 mweri wa gatandatu mwaka ni wa 2023 tũgakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma INooro Hwainĩ na tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mutauri witu na njira ya cieko etagwo Stanley Kinyanjui ni na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa mweri wa gatandatu na mũthia wa kĩenyũ kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ wa 2023. Rĩu kwanjĩrĩria rũciũ twĩ nuthu ya mwaka ũyũ na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie. Igoti nene nĩrĩrũgamĩtie kwa ihinda kinyanĩria wa watho wa kigina nĩguo ndũkambĩrĩria kũrutithio wĩra kwambĩrĩria rũciũ tarĩki 1 thutha wa Senator wa Busia Okia Omtata gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na watho ũcio. Mũcirithania Mũgũre Thandĩ athanĩte rĩendekithia rĩa watho ũcio rĩtikambe gũkinyanĩrio kinyagia cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 5 mweri ũkĩte na ũtuithanio. Njenga wa Wambũi nĩwe ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa Senator wa Busia Okia Omtata gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na watho wa kĩgĩna ũrĩa President William Ruto erĩga gwĩkĩra kĩrore, igoti inene nĩrĩrũgamĩtie watho ũcio rutithio wĩra kuma mũthenya wa rũciũ o nginyagia cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Omtata ũthikĩrĩrio tarĩki 5 mweri ũkĩte. Hii sheria nitaka nianze kufanya kazi tarehe 1. Na mimi nimeonelea kwamba isiruhusiwe kuanza kufanya kazi kabla hii kesi yangu ijaangaliwa. So nimepeleka hoja kotini ya kuomba kwamba mahakama itoe amri ya kusimamisha hii sheria mpaka kesi itakaposikizwa. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũcirithania Mũgũre Thandĩ augĩte ihoya rĩa Omtata rĩa kũrũgamio kwa watho ũcio kũrutithio wĩra rĩna ũritũ na ikĩro njiganu cia gũtũma igoti rĩheane mwerekero ũcio. Budget did not have the revenue estimates. It only had expenditure estimates. Yet the Constitution at Article 221 requires that the estimates of revenue and estimates of expenditure must be clearly spelled out. So there are very many procedural infractions. Ohogete mũthitangwo no ũrĩa nĩ minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u na nginyagia tarĩki 4 mweri ũkĩte wa 7 akorwo neanĩte macokio make igoti-inĩ inene mbere ya cira ũcio thikĩrĩirio tarĩki 5 mweri ũcio. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũthenya wa ira Omtata arekire mogarũrũku thitango-inĩ ĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kuria ongereire marĩtwa ma arĩa magwetanĩtio na cira ũcio kuma speaker wa bunge, munene wa ungania wa magoti, Senate, kĩama kĩa andĩkani na angĩ. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Njenga Wambũi. Thegio Njenga wa Wambũi nĩ riboti ĩyo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikinya rĩrĩa rĩroneka rĩrĩ rĩa kũnyarara itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia kwa ihinda kwa watho wa kĩgĩna rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũrutaga mathogora ma maguta nĩ ruongereire thogora wa maguta na gatagatĩ ga ciringi 11 kinyagia 13. Thogora wa rita ĩmwe ya maguta ma petro yongereirwo na ciringi 13, maguta ma dithũrũ makongererwo na ciringi 12 harĩ o rita, na maguta ma tawa makongererwo na ciringi 11 harĩ rita ĩmwe. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere mĩtaratara ya
tugithie na mbere President William Ruto ni areganite na riendekithia ria commission ya kuriha aruti wira wa muingi ria kuongerera mishara ya maafitha anene thirikari-ini. Ruto oritie commission ya SRC yabe yarire mitaratara ya kunyihia ngurani ya mishara gatagati ka maafitha aria marihagwo mishara minene na aria marihagwo mishara minini. Akorwo mendekithia ma SLC ni magukinyanirio mushara wa president ukuongererwo kuma milioni 1.4 nginyagia milioni 1.5 rere nake munini wake mushara wake ukwambatira kuma milioni 1.2 nginyagia milioni 1.3. President ateterithitie kuri na fata wa kuiganania kigina kiria kirutithagia kiriha mishara na makiria hari kuongererwo kwa mihango ya uthii wa na mbere. Rere muigi uthiete na mbere na kurituhirwo ni thogora wa iguru wa muturire maundu matikurituhira maafitha a thirikari muno kuona mari na munyaka wa kuongererwo mishara yao iria yandikithitio kurutithio wira kwambiriria rucio ni commission ya kuriha wira aruti wira wa muingi niguo kumateithiriria kung'ethanira na thogora wa iguru wa muturire. Nyongerera no ya gatagati wa gicunji kia 7.14 hari igana yandikithitio kurutithio wira na matena mishara ya mbere kiongererwo kuma rucio na nyongerera ya keri tariki 1 mweri wa 7 mwaka ukite. Mushara wa President William Ruto utanyetwo kuongererwo na 260 kuma milioni 1.4 nginya milioni 1.650. Mushara wa munini wa President Rigathi Gachagua ukuongererwo na 175 kuma milioni 1.2 nginya milioni 1.4. Mishara ino ndionganiririo na marehi ma njoherera na mawega kiondo kigima maria mathukagirwo atongoria aya. Mishara ya maminista, munene wa watho, magavana na munene wa aruti wira wa muingi ikuongererwo kuma 924 nginya milioni 1.56. Na wabunge na maseneta matitigitwo na thutha kuona mishara yawe tanyitwo kwambatira nginya 769 utataranairie na shiringi 120 iria marihagwo o mweri ni guthie mishemanio-ini ya shikaro cia bunge. Akiaria hindi ya kuruguria motungata ma thirikari rurenda-ini rwa eCitizen, President William Ruto ni areganite na riendekithia riri. We have approved that salaries of other civil servants can be adjusted beginning tomorrow. So our teachers, our policemen, our people serving in the military space, people working in government offices, we have agreed that because of where we are today, your salaries will be adjusted by between 7 and 10% from tomorrow. The state officers, myself, my deputy, ministers, PSS, na wale wadosi wengine wa bunge, na wale wengine, sisi mambo yetu tungoje. President oritie SRC kuiga riendekithia riri keheri-ini na kumba mutaratara mweru uria ukunina ngurani nene ya mishara gatagati ka maafitha a thirikari aria marihagwo mbeca nyingi na aria marihagwo mbeca nini. We need to make sure that the gap between the person paid the least and the person paid the most is not too big, because we are all workers. Mendekithia-ini ma SRC andiki a karu hamwe na munene wa borithi marinukagia 874 thutha wa kuongererwo mushara wa 109. Nayo mishara ya MCA yongereirwo na 20 kuma 144 nginya 164. Mishara ino ndionganiririo na marehi mage ma njoherera maria mathukagirwo ma MCA. Now there are over 5,000 services and we are very proud. Maafitha angi aria mongereirwo mishara ni atongoria a aria aingi na anini bungeni cia kibururi na county, maspika, majaji, aikarĩrĩgĩte ya commission itiganĩte, anini ya magavana na maminista county. Nyongerera ĩno yarutithio wĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga kũrĩha mĩcara gĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka o rĩrĩ commission ya SRC ĩratarĩte thirikari kũnyihia mahũthĩro. Ngĩribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. For carrying the
Thegio Mwangi nĩ riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie bata wa thothaitĩ itiganĩte kwĩgithia mbeca kwa wĩingĩ nĩguo kũhotithia thirikari gũkomba gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri na kũhũrana na mũtugo wa gũkomba kuma nja wa bũrũri. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ gĩa INooro kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 30 ya thothaitĩ ya Solution, Gachagua augĩte thothaitĩ ikoretwo na ũguni mũnene harĩ gũteithĩrĩria Akenya kũigithia na gukombera Akenya mbeca cia gwĩkũria. Minister wa thothaitĩ na onjoria nini Simon Chelgui, magavana Kawira Mwangaza na Joshua Irungu nĩ amwe a atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ. We want to enhance the saving culture in Kenya so that we borrow money as a country from our own savings. Hapo mbeleni tunaenda kukopa pesa nchi za ng'ambo ambaye wenye huko wameweka savings. Here we were not saving. NSSF ilikuwa tunatoa shilingi 200 kila mwezi. Sasa hata ukifanya 30 years kwa 200 itakuwa ni 2400 per year times 30 itakuwa ni 72,000 peke yake. Sasa we have changed the law to allow you to save substantially. Mambo ya sako yetu kuwa ndani ya platform ya Kenya Mortgage Financing Company. Sisi tukiwa ndani pale. Ukiangalia Mount Kenya West na Mount Kenya East. Upande wa West, sako zao za Nyandarua wako ndani ya hii platform. Ukiangalia Kakamega wako ndani. Lakini Mount Kenya East yote kutoka Mwea mpaka Meru hakuna sako yetu iko ndani. We will be able to onboard universal health care. The Hustler Fund, the SACCOs are going to participate, and we will widen the net to support Kenyans who want to participate in housing. They want to participate in social soft nets like Inua Jamii. Nao arĩmi a kahũa a ithĩi inya iria ithondekete thothaitĩ ya gatũnyũkagio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩ matabanĩtie mũrũrũngano nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca cia kahũa karĩa mendetie kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Na toria Victor Kinuthi aratarĩria arĩmi aya morotete ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno nĩ kwaga ũrũngĩrĩru ũtongoria-inĩ wao. Mũrũrũngano ũyũ ũtabanĩtio nĩ arĩmi a kuma ithĩi inya cia kahũa iria irĩ rungu rwa thothaitĩ ya gatũnyũkĩgio. Maugĩte matirĩ mararĩhwo kahũa karĩa maratuire mwaka ũcio ũrathirire. Na ndonoga mũno na kuma ndagethire kahũa kamwe ko ũrathirire ndĩrona mbeca karĩa ke mũgũnda karagethwo naki no nyendie ngũkũ kana ngui kana mbaka. Rĩu rĩ mũkwenda twĩke atĩa na nĩ tũcereirwo na rĩu nĩ tũhotire na tutirona gĩa kũgĩra mũgũnda. Ciana icio nĩ mũkwenda tũrage na ng'aragu. Nĩ tũheo mbeca citũ cia kahũa. Hamwe na ũguo maugĩte maigĩtwo nduma-inĩ amu matimenyaga mũigana wa kahũa karĩa magetha na karĩa kendio. Tũtimenyaga kahũa itu ũrĩa kendagio na ũrĩa kendagio na kendagĩrio kũ na mbeca citũ citwaragwo kũ. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nĩ atĩ kahũa gaitũ ka mwaka mũthiri gothe ga 2022 tikarĩhe. Na rĩu 2023 tukirie kũrĩ na kĩmera kĩa mbere. Na kuona aingĩ ao nĩ akũrũ marauga o maumaga na mĩnoga ya wĩra mũritũ ũtarĩ na umithio. Ithuĩ nĩ tũnogete tondũ ta rĩu kahũa ka mwaka mũgima na nuthu gũtirĩ kĩndũ tũrĩ twatunga. Na mũngĩmenya ithuĩ tũrĩmithagia na mbia, tũcehithagia na mbia, na tũgũraga thumu na mbia, na tũhuhagĩra na mbia, na ndawa no tũgũragwo na mbia, na maũndũ macio ũtongoria ũrĩa woyaga kahũa ndwĩciragia maũndũ mau tũmekaga naki. Morotete ũrũgamĩrĩri mũru wa thothaitĩ ĩno. Rĩu marakaira thirikari ĩmakũre kuma kĩrĩa marauga nĩ ũkombo. Ũndũ ũcio nĩ ũratũthĩnia mũno na tũkaigua ta tũngĩtemeka kahũa kau. Thitũ ta andũ anini nĩtũrona aciari aitũ matirarĩhwo kahũa na koguo anake ona matirahota kũrĩma kahũa magatinda bara-inĩ mĩkĩrĩti-inĩ nĩ ũrĩa kahũa marona aciari ao manyarirĩtwo nako. Tondũ nĩ tũraigua Vice President ũrĩa nĩ mũheshimiwa Gachagua nĩwe nengeretwo wĩra
wa kurora uhoro wa kahua inge muthaitha atucuthiria na ritho ria tha nigetha maundu maya atuteithie. Ngiribotera INooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ngatho cia mwanya Victor ni riboti yo, na riboti yo yaku ni tukwamba kuhumuka nayo o hanini tugathie haraya. Turacokereria turahunduka na mangi maige maria tukuhariirie. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dayo has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya INooro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. INooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Eneo yati no ucenjie wendi waku wothaka utuike biashara no riri ukwambiriria ku natia Goko Kare Beauty College twiteyagira ubundithania wa kirathi kia iguru. Arutwo aitu merutaga kothi yothe kana ubaciriri munene makauma me ngothi cigweta kundu guothe. Nitui kothi iri moko ni utonga na nikio arutani aitu matigagirira murutwo ni haririka wega niguo agie ujuzi wa mwanya. Kothi citu ni hamwe na kuhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake ni irathi na mbere. Tũhũrĩrie kũgerera 0711 364 094 kana ũtũcerere Uni Africa House, 2nd floor, Koinange Street, Nairobi. Muikari wa Murang'a ni ukumenyithio muthenya wa Jumamothi tariki 1 mweri wa 7 mwaka uyu kambuni ya mai ya Muasco ni gakorwo igikungwira gutuika kambuni ya muingi rungu rwa rugamiriri wa thirikari ya kaunti ya Murang'a. Igongona riri rikamemerekio 1 kwa 1 thiini wa INooro TV kwambiriria thaa 9 cia hwainĩ. Mathaka wega no gwicirie hena undu urathi na mbere, hena undu marahitha, hatire na thina. Ritwa riakwa ni Prithvi Malhotra na nie menyaga maundu mothe. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Ngatho cia mwanya ni guthina mbere guikara matambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu.
Kamiti ya Senate ya barabara mititu na maria maturigicĩirie nĩgĩte na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria kana kwaranĩria na aikari a Kahurũko Kĩbĩbĩrĩ na matũra maria marigicĩirie gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua kwarĩra waki wa barabara ya Ndũnyũ njerũ gũthiĩ Nyĩrĩ ĩgĩtuĩkanĩria mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Atongoria na aikari a Ndũnyũ njerũ maugĩte waki wa barabara ĩno nĩ gũteithĩrĩria kũnyitithania Nyandarua na kũgacĩrithia wonjoria. Barabara ya Ndũnyũ njerũ ĩrĩa ĩrĩ mũbaka-inĩ wa kaunti ya Nyandarua na Nyĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtumũra ndereti kũrĩ atongoria na aikari a matũra ma Kahurũko, Kĩbĩbĩrĩ na Kinangofu makĩenda barabara ĩyo ĩthondekwo werũ nĩguo ĩtuĩkanĩrie mũtitũ-inĩ wa Aberdare kũthiĩ ihithe Nyĩrĩ. Nĩndamenyaga tũngĩhingũra barabara ĩno ya kuma Ndũnyũ njerũ gũthiĩ Nyĩrĩ ĩno twĩtaga ya mũtitũ na barabara ĩkoretwo ho ũhoro wa Nyandarua nitwanyihia njira na twateithia arĩmi aitũ kuma Nyandarua kaunti. Tumetunza wanyama hawa, kweli si kweli? Hakuna hata mmoja wa eneo hili letu viongozi mjue ambaye amewahi shikwa na polisi kwa sababu ya poaching. Sasa inasemekana hii barabara ilikuwa imepeanwa hata contract. Sasa mimi najiuliza ni kwenda tairaga mitheko hindi yo yaheanitwo contract ri kai nyamũ icio ciarĩ kũ kaciathiĩte icera gũtiarĩ nyamũ. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩa bamwe gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire barabara mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie ikĩaranĩria na mũingĩ wa Nyandarua maugĩte barabara ya Ndũnyũ njerũ gũthiĩ ihithe Nyĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩbingĩrĩria ũthii wa na mbere wa kaunti ya Nyandarua. Sasa kama Muland ndio itatusumbua, ni nyinyi mchague kitu moja. Aidha mtujengee barabara kama hiyo Muland iko. Lakini kama mtaona amwezi jenga barabara kama Muland iko, sisi tutachukua na watu ya hapa, tuende tukata hiyo Muland iko haiko, sasa mtujengee barabara kama hiyo ndio itakuwa. Sisi tumekubali. Msifikirie tunataka barabara kubwa ile ya kupitiwa na matrela ama barabara ile nini, hapana. Sisi tunataka hiyo barabara vile iliko. Ile inaweza pita gari namna hii na ingine inapitana, si ndio? Ile barabara ya kawaida 20 meters. Mũingĩ wa matũra maya o ũndũ ũmwe na atongoria maugĩte makitha ma aikari mathũkagĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga barabara na thoko, ĩndĩ barabara ĩno ĩngĩakwo aikari no mateithĩke. Barabara ĩno nĩyo twageraga tũgĩthiĩ Nyĩrĩ, tũkĩrũa na Kĩmathi, tũkĩrũa na Mathenge, tũkĩrũa na Mbaria, andũ acio othe twĩ hamwe nao. Niĩ ndarĩ thĩinĩ wa Nyandarua ĩno na mĩcinga twaimĩia, twarĩ ndogo na thigata nyamũ icio cia gĩthaka. Ũnyitanĩri-inĩ wa atongoria na aikari maugĩte ona thengia wa mĩbĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya ũrũgamĩrĩri wa mũtitũ wa Aberdare ũkĩrega barabara ĩno ĩgerere gũkũ megũtigĩrĩra waki wayo nĩ wakinyanĩra. Lakini naye tukubaliane na hiyo barabara isiwe ni barabara ya kuiba miti kwa msitu. Si ni kweli? Nimeangalia msitu wenu imesimama sawa. Kuna bahari nyingine nilienda hapa nikakuta ni mambo ni mabaya. Isiwe ni barabara ya kutoa miti kwa msitu na kwenda kuharibu. Iwe ni barabara ya kuchunga miti na kufanya tuingie kwa msitu na tupande nini? Tupande miti. Tukufurahiza amesema inafaa kujengwa. Mdogo wake Rigathi Gachagua amesema ijengwe. Viongozi wote wa Nyandarua hata gavana wetu amesema ije. Senator anasema ije. Wajumbe wa Nyandarua wanasema ije. Sisi tunangoja tu mabarua ikuje tuanze kuandaa fedha ambazo zitasaidia kuuda hii barabara. Kuona barabara ya Ndũnyũ njerũ kũthiĩ ihithe ti barabara njerũ no ĩndĩ ĩtũire kuo, aikari ma Kinangofu maugĩte ivoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩre barabara ĩno yaramio na mũingĩ ũbingũrĩrwo nĩguo ũmĩbũthagĩre, ũndũ ũrĩa aikari marĩ na mwĩboko atĩ nĩ ũkũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Barabara ya Ndũnyũ njerũ kũthiĩ ihithe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ barabara ĩkoretwo ĩgĩtumũra ndereti Nyĩrĩ nĩ barabara ĩkoretwo ĩgĩtumũra ndereti aikari makuma bingũrĩrwo nĩguo magĩe na mweke wa gũkoragwo makĩingĩrana na aruna ao kuma kaunti marigainie. Ngĩribotera INooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Ndũnyũ njerũ gũkũ nĩ mũtambũrũko-inĩ wa irĩma cia Aberdare kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.
watho uria we gacumbire biu ni itagwo constitution na constitution igwiciria ithondekagwo ni andu me othe tunuke birijirema ili thukire kwaria munyaka dirikane pegi Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nyukeyumiria wigwatira indo ciaku cia bata iria ciorire ta account ya bengi, insurance policies na indo ingi cia mbeca iria ni ciaku kiwatho. Ni undu wa horo makiria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana hore star 361 hash thimu-ini yaku ona kana cerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itari na mwene. Ni ukeyumiria wigwatire utonga waku hakuhi nawe. Muremi, gacirithia urimi o hamwe na biacara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo muharine wa mbere guteithiriria arimi na huri biacara kumahe ngombo cia interest ya the few ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, super fast loans kuri huri biacara, check off loans kuri civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Riu ni turi na honge Nairobi CBD niguo gukurehera utungata hakuhi nawe. Ni undu wa horo makiria hura thimu 0709692000. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Waneriria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na cia hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ukui wa muingi na ningi ugitiri ni mugacirithie koguo guku ni kundu ungiaka na wikare. Thogora ni 550,000 cash price na 600,000 warihana installment. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rege 0745-430-430 kana 0748-332-332. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gutheka. Go smile kwevata. Twacokereria o ringi ngatho cia mwanya niguo ikarania na ithwe na riu tugithie na mbere.
Nigutumukite gicanja tauni-ini ya Mtito Andei kaunti-ini ya Makueni thutha wa muingi uria wikaraga matura maria mahakanite na runyanjara rwa nyamu cia githaka rwa Tsavo kuhinga barabara ya kuma Mombatha guthii Nairobi magiteta ni kwagagio ni nyamu cia githaka. Mururungano wa aikari acio uharaganitio ni abithaa a borithi makihuthira ndogo ya guita maithori guku aingi magiikio ngono, umwe wao ari MCA wa Mtito Andei Francis Mulu wa Mwania. Wanjiru wa Meta ena ripoti makiria. Mihango ya ukui barabara-ini nene ya kuma Mombasa guthii Nairobi ni thararite kwa ihinda thutha wa aikari kuhinga barabara tauni-ini ya Mtito Andei kaunti-ini ya Makueni magikaya ni undu wa kwagagio ni nyamu cia githaka kuma runyanjara-ini rwa nyamu rwa Tsavo. Aria maikaraga matura maria marigaine na runyanjara ruru marauga matiganagia toro na ati maikaraga na hahu utuku na muthenya kuona nyamu cia githaka imakoraga micini, amwe ao makiuragwo na arimi magathukirio magetha migunda-ini. Mabwana zetu kwa nyumba hawalali, wanakaa huko porini wakichunga hizi ndogo. Kuna hata hizi hyenas wanakuja mpaka wanakula mpaka umbwa. Ambao tumeandaa maandamano kwa kushurutisha KWS iweze kuondoa wanyamapori ambao wana roam freely in the villages or in our villages na kuumiza watu wetu. Ndovu zimeua watu wetu, mashamba yetu yameharibiwa. Mtu anaenda anachukua loan, ananunua tank, anaweka kwa boma yake, asave maji. Ndovu inakuja inapasua ile tank. Shwali, serikali, sisi kama wananchi, wakati tuna protest tunataka tusaidike sisi kama tulindwe na tulindwe kwa sababu ni haki yetu. Maugite ni mageretie gukinyia mateta mao kuri ruhonge rwa KWS no gutire ikinya rioetwo na ni manogete kuthira ugi wao kwigatanya muici irituite migunda na miciao itumiro o nduma ya igira. Wakati mtu ameuliwa ndio wanakuja wakikimbia. Wakati shamba imekuliwa it takes even a week au watu wakiripoti kwa ground. Tutaendelea kufanya maandamano mpaka wakati wataondoa wanyama katikati ya watu wetu. Hiyo afitha a borithi ni mathararĩtie mũrũrũngano ũyũ wa mũingĩ makĩhũthĩra ndogo ya guita maithori na makanyita andũ atatũ, umwe wao ari MCA wa Mtito Andei Francis Mulu wa Mwania. Ndovu amekuwa na haki. Ndovu amekuwa na haki kuliko mwananchi. Yani wanatambua wanyama kuliko mwanadamu. Tafadhali kama serikali and the leaders wale ambao wameshikwa, sisi kama wananchi tunasema waachiliwe mara moja. Na tunaambia serikali na hiyo KWS ni lazima waondoe wanyamapori katika mashamba ya wakaji wa Mtito Andei. Hiyo sio tafadhali. Aikari marauga ruhonge rwa KWS ni rufati kwiriga runyanjara rwa nyamu cia githaka rwa Tsavo niguo kugiririria hathara makiria. Wanjiru Meta wa Sharei, INooro TV. Gatho cia mwanya mwiroreri ni unyitaniri waku na hau niho tugukorwo tugitirihara mohoro maitu ma INooro Hwainĩ. Ni njitao Kate Muthoni. Ni undu wa mathaa tuma na mangi maingi tugukuhaririirie no mathaa matuhura cenga no thaa ithatu tugukorwo na mutamburuko wa ithaa rigima tukumenyithie macio na mangi maingi kinyagia ciegie mathako. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina, mumemerekia witu na njira ya ciiko auma Stanley Kinyanjui. Tucemanie thaa ithatu.